Kwa ihinda rĩa thikũ 11 rĩu mũmbunge wa gĩcigo kĩa Chadondo bũrũri-inĩ wa Uganda Robert Kyagulanyi ekũrara rũmande nginyagia tarĩki 30 mweri-inĩ ũyũ thutha wake gũikio ngono rĩngĩ ndagĩka nini thutha wake kũrekio nĩ igoti rĩa mbirarũ bũrũri-inĩ ũcio. Kyagulanyi ũrĩa wekaine na rĩtwa rĩngĩ ta Bobi Wine aikirio ngono agĩkuruhanio na mahĩtia ma kwenda kũgarũra thirikari ũndũ ũmwe na njũragano thutha wa mahĩtia ma gũkorwo na matharaita mũgarũ na watho na gũthigana bũrũri wake gũteanĩrio kũrĩa rĩu thitango kenda iria mũgũmĩire irĩ igoti-inĩ rĩa mũingĩ. This court hereby terminates the proceedings against Honorable Robert Kyagulanyi before this court. You are accordingly set free and held on other charges. Done at Gulu this 23rd day of August 2018. Gũkĩrĩ ũguo, Kyagulanyi na ambunge ana ũndũ ũmwe na andũ angĩ 30 arĩa maikĩtio ngono hamwe nake nĩmetĩkĩrĩtio kũrorwo ũgima wao wa mwĩrĩ kamũira cira wao thikĩrĩirio mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. They accuse the person, particularly A33 and others in similar condition, are allowed to access their private doctors at any time, as and when. And those who cannot afford private doctors are hereby direct the prison authorities to take them to the necessary facilities to ensure that their health is guaranteed. I so on. Macio magithiaga na mbere. Ikundi cia kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ hamwe na kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ itabanĩtio mũrũrũngano magĩthing'ĩrĩria President Yoweri Museveni gũtiga wĩra na makĩria kũrekia Bobi Wine. We want Museveni to resign because he has mismanaged our country. True. And we want to hold Museveni accountable for all the things that have gone wrong in this country. You get it? And we want to request the international community to start imposing personal sanctions on Museveni and his cahoots. Yes. Ugandans are not at peace. Just on Monday, there were strikes all over Kampala. 6 people were killed. Why? Why do you kill people? Just because of one by-election that happened in the West Nile, but is affecting the whole country. Ningĩ nĩ makomithĩtio ũtongoria na thirikari ya Uganda igũrũ rĩa kwagara ihoto cia ũmũndũ hĩndĩ ya gũikio ngono na kũhingĩrwo kwa atongoria ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa hinya mũkĩru kũrĩ mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ borithi na mbirarũ. Museveni must know his time is up. His time is up. It's now our time. It's the youth. Because what is happening today in Uganda, Uganda is rotting. We are lost in terms of leadership. Museveni is not giving us any kind of spearheaded leadership. Bũrũri wa Uganda gũkorwo kĩenda kwehera kwa Museveni ũtongoria-inĩ gũkĩte rĩrĩa atongoria ta Robert Mugabe wa Zimbabwe na Jacob Zuma wa Afrika ya mũhuro meheretio nĩ gũkorwo makĩhinyĩrĩria raia a mabũrũri mao. Adini Hakameme TV, Jita Kamau wa Mwangi.